nĩ ndũhiũ na gũkũngũiya kũrĩ anake aya na bamĩrĩ ciao thutha wa kũrĩkia gĩthomo kĩa ũndũire wa andũ a rũrĩrĩ rwao rwa ũkabi, gĩthomo kĩrĩa maheagwo nĩguo maume kĩrathi-inĩ kĩa wanake matuĩke athuri a rũrĩrĩ rũu. Anake aya 129 a gatagatĩ ka mĩaka 35 kinyagia 40 nĩ amwe harĩ 3,000 a marika ma Renjai na Ilmishuki, marika marĩa makoragwo marĩ ma mũhĩrĩga ũrĩa mũnene rũrĩrĩ-inĩ rwa ũkabi wa Purko. Ona kambĩ iria maraikaraga magĩthomithio maũndũ ma kĩndũire o hamwe na atumia ao na ciana ciao, harĩ arĩa makinyũkĩtie makinya maya nĩ hĩndĩ irathario thutha wao gũikara kuo nĩguo kuma hau mamũkĩre irathimo. Mũkio ũyũ wa mũtu wa ngano magakĩhakwo ũthiũ-inĩ na ngingo-inĩ nĩ athuri arĩa maramarathima nĩguo matuĩke athuri a rũrĩrĩ, magacoka makahakwo thĩrĩga mũtune mũtwe arĩ njĩra ya kũmatua athuri. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba leo tumehama na kuna peace pia. Hii alama ya white mnaona hapa, hii nyekundu sasa ni kumaanisha ndio watu watengane kwa wale wengine, zile marika zingine. Najua kuna rika zingine wale wazee tunatengana sasa kwa kuja pande hii, ndio sasa mnaona hapa sasa tumetengana. Hii ni rika yetu sasa. Sasa ukiona watu wala hawajapakwa hiyo sereka, hiyo sio rika yetu. Hawa ni watu wenye wamesoma, watu university leavers, watu wenye wameandikwa kwa makazi, na leo wote tumejitolea kufanya hii sherehe yetu. Wenye wanalidi hii sherehe ndio wanatupatia sasa baraka, ni kitoipa wazee wenye mnaona hapa. Nao athuri makamũkĩra anake aya gĩkĩro-inĩ kĩa athuri na gũtirĩ ũthũire kwambata ngathĩ cia mũtũrĩre na ona cia ũndũire. Sisi sasa tumehitimu kuwa adults katika jamii. Ni sherehe ya mwisho, ndio sasa tuwe wazee kama hao vile walifikishwa na baba zao. Ndio sasa tuwe sisi hata tuwe elders wazee. Tuwe wazee tupate ng'ombe, tuoe wala hawajaoa tuoe, wale wameoa wapate watoto wengi, wala hawana ng'ombe wapate ng'ombe wengi. Tunaelimisha pia waweze kuavoid ile FGM, tohara ya wasichana ama ndoa ya wasichana wadogo pia. Anake aya nĩ a kuma kaunti-inĩ cia Narok na Kajiado magĩtabanĩria igongona rĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Musiro mũhaka-inĩ wa kaunti icio cierĩ, kũrĩa anake aya mararĩ kambĩ-inĩ cia Narusura, Mau, Melili, Nkareta na Nkoswani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.